wa miaka 11 arĩ na kiro 16 tu. Thabarĩ ya ndwari ya Nicolina Njeri ũrĩa nĩ ũkũrũ wa miaka 11 yambĩrĩirie arĩ gakenge ga thikũ 4 rĩrĩa ambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ngoro. No naga ngoro nĩ irahũra na ihenya no kona ta irahũrĩra nja, arafu arĩ mũnini na akoneka veins cihũrĩte mwĩrĩ wothe. Ta mweri wa mbere o mweri Nicolina agĩa pneumonia, ikinya handũ ngĩũria kaĩ pneumonia ĩno ĩtarathira. Thĩna ũyũ wa ngoro nĩ wacũngĩrĩirie mĩkiha ya ngoro kwaga kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wahotomirie mũkũrĩre wake kuona ona ndongagĩrĩra kiro ta ciana iria ingĩ, thĩna ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Marfan's syndrome. Ndangĩongire iria rĩikare no kũruta rutaga. Ndangĩongire ongerere kiro, ndangĩarũgamire. Haha niho thĩna wa gwĩkũnja na kũgonyoka kwa mũnyiginyigi wambĩrĩirie, thĩna ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta scoliosis, mbere ya atete ũhoti wa kuona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3. Mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ nĩaugire nĩakwenda kũrora nĩkĩ gĩkĩ kĩramũgia na agĩtũtũma x-ray. Twathiĩ tũgĩkora Nicolina na mũgongo wĩkũnjĩte na degree 28. Nĩtwathire Kĩjabi mĩaka 4. No ũrĩa twathiaga after every 6 months, mũgongo handũ ha gũcoka waumire degree 28, ũgĩthiĩ 36, ũgĩthiĩ 50, finally tũgĩkora na degree 95. Njeri arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 7 nĩguo athĩnjirwo rita rĩa mbere na gũcoka kuonekana arĩ na mathĩna mangĩ matanyihĩire 6, arĩ hamwe na thĩna wa mahĩndĩ kwaga hinya na hernia. Ndagĩtarĩ condition ya kwĩra ĩhutagia mũnyiginyigi, ĩkahutia ngoro, mahũri, nda na maitho na mahĩndĩ. Gwakinyire hĩndĩ maitho makĩũra. Mwana agĩũkĩra akĩnjĩra ndaranyona. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra ndũkamake, ĩkũre coke yenyewe na agĩtũhe ndawa. Na nĩma after twekĩrwo ndawa ritho rĩgĩcoka. Ti hahũthũ kĩrwo mwana waku gũthithieta mĩaka 7. Guoya wa nyina nĩ kuona Njeri ambĩrĩria kũraiha, kuona hau noho angĩambĩrĩria gũthĩnjwo rĩngĩ nĩguo kũrũngĩrĩria mũgongo wake. Ndagĩtarĩ ũrĩa tuonire wa mahĩndĩ agĩtwĩra mwana ũyũ ndangĩthĩnjwo rita rĩmwe na agĩre. Na tũgĩthiĩ through surgery ya mbere. Mwana wakwa agĩparalyze na akĩgĩa na thĩna wa mahũri. After mweri mũgima wa therapy, mwana wakwa nĩahotire gũthiĩ na magũrũ. Nicolina mũgongo ũgĩkũnja rĩngĩ. Tondũ twathiĩ idia rĩa mbere ekĩrirwo cuma 2, ũgĩtuĩka cuma ĩyo ĩrĩgucagio nĩgetha o araiha ĩkagucio. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte kwĩyonera kana kũigua mũndũ akĩnjĩra ta kũnjĩra mwana wakwa nĩ araraiha. To nĩmenyaga nĩ disaster ĩngĩ njetereire. Nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, Njeri abataire gũthĩnjwo mweri wa 2 mwaka ũyũ na ũguo gũcerithĩria gũthĩnjwo na mĩeri 9. I'm so grateful to the friends arĩa ndanarĩrĩra. No nĩ gwakinyire hĩndĩ arata makĩehera. Niĩ ndĩ nyina wa mwana gũtirĩ ũndũ ingĩekire tiga gũcoka kĩharo na njambie gwetha mbeca ingĩ. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩake rĩa kana gũthĩnjwo, kũrĩa agũkorwo atigĩte makereka 3 ma ũrigitani ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũbatiĩ gwĩkwo o thutha wa mĩeri 9, na o ikereka rĩrabatarania ciringi mirioni 2. Ici ndĩretha mirioni 2. He andũ monaga tarĩ kwenda nyendaga kũhoya. Mirioni 2 after every 9 months ndĩrahoya tu andũ a wendi mwega moke matũteithie. Ningetaka watu mnisaidie niweze kwenda India, cha kumwona usiku, cha kumwona mkongo na tumbo na roho. Kanisaidia, Mungu atabariki kwa kama watoto wengine. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũhĩtũkĩra paybill number 8043261. Account number nĩ Nicolina. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo
itige kuo. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameri.